TV ne twarikia kumuramura magatheti na Njoroge wa Githĩnji ithaa rĩa mbere rĩ Inoro rucine riu tũrĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno na nĩ tũgũkwĩrĩte tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa kũndũ gwĩtwo Manyata county ya Embu nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kuona atĩ nĩ twakĩrehe andũ kuma county ici ciothe cia Gĩkũyũ Embu na Meru kana arĩa maragia thiomi ici tũiguaga nĩgetha matiga gĩcokia atĩ kaĩ tũtakĩrehagĩrwo mũndũ kuma gwitũ twĩ Manyata Embu county na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Leonard Njirũ nĩ ũmwe wa arĩa maretha ũtongoria gũkũ Manyata egũkũ studio na tondũ Manyata ndikũririkana rĩrĩa njĩrĩga kuo rĩ ũrĩa kũhana ũrĩa gũtariĩ mwĩroreri na mũikari wakuo nĩguo kũndeithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni maũndũ marĩa ũkwenda njũrie Leonard Njirũ kũhĩtũkĩra SMS 22488 Njirũ geithĩka na karibu sana warie ũrĩa ũkũhota na niĩ njarie ũrĩa ngũhota bora nĩ mũndũ aigue ũrĩa ũngĩ ũrĩa aroiga. Thank you. Thank you Kamau. Na wa mbere ningeenda gukethia ekaria Manyata constituency na Embu county ni mere mwathani agocwe na aisilamu arĩa maikuo ni mere wanao salamu alaikum. Na ni mere niĩ mbĩtagwo Leonard Mũrĩithi Njirũ na nĩ niĩ nĩravoya wĩra wa kwaga mũmbunge wa Manyata constituency. Ningĩmera niĩ nĩ mũndũ mwĩnyivia nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai tondu kĩrĩkanĩro kiugaga gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ na tũrenda atongoria ũgĩ nĩguo makorwe makĩvota kũveca na anja ya maũndũ marĩa marathumbũra andũ kũrĩa matũrarĩ. Na vau vengi no amende kwĩra andũ ananie nĩ a family man kana nĩ mũthuri nĩ na mũtumia na nĩ na ciana nĩguo hana mona nĩ kamwana mamenye nĩ na family na mathina maria turarĩrĩria marathumbũra mĩciĩ tariũ nginya ũvoro wa kũthomithia ciana ũvoro wa ũgima wa mĩĩrĩ na ũvoro wa gũtwarithia nginya mĩciĩ na mbere na matũra metu na mbere na bũrũri wetu na mbere wananie nĩ iramerewa wega kabisa. Na vau vengi no amende kũmera nĩ ngoretwo ngĩciria mũno ũvoro wa ũtongoria na nauga nĩngĩendanie kũreta njĩra njerũ ya utongoria constituency yetu ya Manyata na makiria muno ngageria gucaria anja ya kiuria giki tondu ninguthie wananie na nwaniraria na andu ngimavoyaga kura na nie magao kamandue mumbunge wao wa Manyata inanie ngamatua ndui kana ngamekira ati haya nituguka hau hakire ukamatua na kiria ukamekira no Njirũ no ũkũrehe mũndũ toĩ Manyata nĩkũ Manyata kuhana atia ni amaikaraga kuo ni ũndũ ũrĩkũ makao magĩka tacorera mbica mũndũ toĩ Manyata nĩ okay ni njorera ndũ mbica ya Manyata na mbere kũmera nie nyumĩte vandu vetagwa Kivwe itura rĩrĩa kĩa Mbogo wondi ya Gaturi South constituency ya Manyata Embu county of course bũrũri wetu wa Kenya. Manyata mwena wa ĩrĩa twĩtaga Eastern province na nĩ njĩrarĩ ĩrĩa ũthiĩte ya Meru nĩrĩo kũvĩtũkĩra constituency ya Manyata na Manyata nĩ egwatĩrĩrĩte headquarter ya county ya Embu kũrĩa Embu town na Manyata muno andu ni arimi andu aria engi ni arimi na kwoguo ni mbese wana maundu monthe tukiaririria tugakurunga maundu moremi ni tucoka tuke twagirithie maundu monthe maria marathie na mbere ku akorwa ni andu wa biashara maundu metu nginya ma barabara ethane maundu ma manje maundu ma thitima maundu ma mbeo mbithi maundu ma andu aria akuru maumo the no watugacirithia agakorwa ni tukurunga maundu moremi. Thengio Njirũ nĩ wandeithio na niĩ tondu ndiroi Embu town ĩrĩ thĩinĩ wa Manyata constituency thĩinĩ wa Manyata constituency wondi ĩtagwa ya Kĩrĩmarĩ na Manyata wondi ithathatũ ĩmwe nĩyo ya Kĩrĩmarĩ ya kaĩrĩ ĩtagwa Mbeti North ya kathatũ ĩtagwa Kĩthĩmũ ward ya kana ĩtagwa Gaturi South kũrĩa nyumĩte ya kana ĩtagwa Rũgũrũ Ngandorĩ na ya gatandatũ ĩtagwa Ngĩnda icio ciothe ithathatũ ikithondeka constituency ya Manyata na Manyata constituency ni imwe ya iria inya ithondekete county ya Embu na nĩ twĩ county 47 Kenya riu kwĩ Manyata constituency
kwina Mbere South constituency, kwina Mbere North na Runyenje constituency. Icio ikithondeka county ya Embu. Ne kweherire ciakago ciakago mwena wa mbere. Wa mbere. Mwena wa mbere. Iriu nayo Manyata mwena uyu wingi weguru wa Embu. Niguo. Na ne wekaga na wagweta ku ni kurima andu marimaga muno ni urimi wa kaua, wa manjani, wa ngandamia, ndigo, no urithia wa ng'ombe cieria, wana mburi, wana ngoko, kuria muno andu ni arimi. Ni mateithikite no urimi ucio na ungika atia mage kuhe utongoria kumateithia makiria urimini. Thank you Kamau. Ni kiuria kiu na ni kiuria kia bata muno tondu nguga kiu nikio kiratuma nginya wananie mvoya wira uyu wa kwaga mumbunge wa Manyata. Na nwegwa ngikwira anja ya kiuria kiria nirenda gucokia andu mandua mumbunge nani anga matu andui na misemanio ri yakwa andu niegu muno ngiuga utongoria no nginya wikirwe ngurani na uteti na andu marenda mutongoria te muteti tondu mutongoria aendaga gukiriria maisha mandu muteti eziragia muno voro wa kithurano kiu kingi giukite na riu niyo kiemburia ura nirenda gwikira andu nie nirenda kwaga mutongoria ngurani na nigitumi nirenda kureta utongoria muceru kuria Manyata na ni cukuru na mwana mwega muno wa mathavu na ithavu riria riari umu muno riavuthagua ni gukorwa na formula wakorwo wina formula ithavu ria ukari kina vutha na tariu nie nireyuririe muno na ukotongoria ri wa Manyata ni formula iriku ngavota kuvuthia maundu maria mengi monthe marathumbura andu wa Manyata tondu wathie kwi mwarimu te mukenu, wathie kwi murimi te mukenu, wathie kwi andu aya aithimbe umbithi te akenu, wathie kwi ndagitari nasi andu acio onthe te akenu, andu ni arakaru na ni avutu na nigitumi niraugire nie mamba wira wa kwaga mumbunge wao na nie ngauka mbikarire giti kiu na nie ni mathondekere metha na metha no ni tugeta Manyata Constituency Empowerment Center kana metha ya gwikira andu vinya tondu andu wetu wa Manyata tieremwe andu wetu wa Manyata te arume no ni akanyiririe muno makorwa nginya matie na mwirigiriro wa ruyu mona takwa nginya matuku maguka maciana ciao mai mavute takwa their future in deleted kana imvute matie na mwirigiro na nigitumi na makinyumo icio nigitumi ni raukire na ciria riri ria gukorwa na empowerment center niguo twikire andu vinya mavote gwikira maundu mao na metheyo twamita constituency empowerment center turete number 1 MCA on the award iria ngwirire ithathatu ngorwe ni rekara nao metha riria niguo sheria iria ingi virwa kuria county assembly tugiciaririya varia tukigwatanira na MCA icio magicira wetu varia county assembly nanie iria irenda kuvirwa kuria mbunge ya national kana national assembly gikorwa nanie ni ngekatia arafu metheyo nayo tumikire maguru na maguru mau ni maundu maria matugie metuma kuria Manyata maundu morimi maundu mogima wa mwiri maundu ma varavara infrastructure varavara manje thitima na nyomba kuguru kwingi maundu ma empowerment ya mbeu mbithi ya tumia na arume ire tungita na kithungu youth empowerment men empowerment na women empowerment kuguru ku kwingi na kuo ni kwa andu aya metagwa biashara the business community na kuguru ku kwingi na kuo ni kuranireta social programs tondu kwina andu wengi muno maina kuria matura ari mariganire taru no angwire kwina andu akuru mabesa kwambia ni thirikari itimakinyagira kwina andu mai wathe makorwa maina kuria mucie kana andu aria makorwa maiereme kwina andu taru mararuta mawira mengi muno tana kuria maretwa village managers nginya mwena wa security kutie mundu uramecirio voro wa nginya in the national government kwina andu taru nginya atumia mareka na athuri mareka maundu maretwa community health volunteers maundu mogima wa mere gutie mundu urameciria kwina atumia andigwa kwina athuri andigwa kwina ciana cia ngoriai kwina single mothers na single fathers matari mundu urameciria na gutie mundu urameciria kugururi kuria kwa social programs na undu wina vata muno na wiguire ngiambiriria uvoro wa gwitigira ngai nirenda kureta kuguru kwingi gwa religious leaders
maguru ma metha iria kuguru kuu nakuo nirenda kureta utongoria wa kanitha utongoria ri wa bururi niguo tuvote gukorwa tukirungwa na atue vende ria tungikorwa tukithie na maundu maria matiganete na ndui na ungai tondu kweri gukorwa taru mbia cia mbasari igikorwa itagukinyira ciana gukorwa taru murimi ndaravota kugia haki yake gukorwa kwina ungumania uratuma nginya barabara iria ciagitwo gukorwa igiakwa andu acio mararia mbia icio kana mataravota gukinyeria andu mbia icio ni kuonania tietigiri ngai na ni gitumi nirenda kureta utongoria wa kanitha makorwo mai na gite metha riria niguo twaragiria maundu mau. Haya rugamira hau bwana Njiru ni wagutohoro wa beca cia andu akuru itimakinyagira niki kacithiaga ku beca cia andu akuru na cikiumaga riu umenye uvoro ucio nguga no amende kwariria kugururi ku kwa social programs mbia icio no icio thirikari einenganagira no ukora tari kwina andu aria marathie guciosa pengine maina kivande kia mundu uria wagiritwo ni kuvewa mbia icio pengine tondu ndaravota gukinya kuria mbangi uria inenganagirwa na riu maciosa igakorwa gutiramenyekana wega kana ni ciikire atia ni ikinyire andu aria na ni gitumi metha riria ningienda gukorwa na database kana record ya andu acio onthe na wiro kavutha tondu ni na MCA wa area icio na ke MCA agakorwa akimenya uria maturari kuria gwikarie koguo tukorwe tukimamenya nginya tuthiisage miciirio yao no ngwire taru vende ya thiguko Christmas ni twekaga ciiko cianda Kamau ugakuthie nyombari imwe irekarwa nginya ni andu akuru no awigue ntha ndiwo kithio kimavirira gacukari na tumaguta na ndui ukonaga kweri uvoro uyu gutiundu wingi ningi kamwega makiria urakurena thina mwingi thina mwingi muno tondu ciana ni ciakurire imwe ni ciathiire kiria na guko ya Nairobi na maunduri mao na matithia kuna ciari na amwe matie nginya ciana matie andu wa kumaroria riu kwina andu akuru marathinika muno na kuria maturari na yet thirikari ni mvangu nginya mbia iria ciagiritwo gukwa igikatia no atongoria magakorwa matakurumiriria kana indo iria ni irekatia ni cirakinyira akuru aya aitu na ni wega muno Njiru gucokeria ngatho ni undu wa gwiciria uhoro ucio wa cieko ciatha guthikwo na ciari aya aitu ucio ni undu mwega muno ni twamagenere muno vindi ya thiguku tukemava indo no anario kirikaniro gitwiraga uria njara ya kuyo uria reka ino yo muthondeka menye riu tio twina maundu mau twekire lakini tutiatangacaga kila mahali tondu icio ya karega tigetu na ngai wetu icio twekogwa gaturathima mutethia mukioyaga mbica icio mwigane nacio na hindige mugithie cieko ciatha kuri andu akuru kanjira nigetha ngunyitithania na Wanjiko wa andu akuru akoragwo kuria Nyeri na ni arutaga wira mwega wa guthaitira akuru aitu ungikorwa wega muno ni wagweta uhoro wa empowerment ya ndaigwa gweta atumia wa gweta youth ona arume no nyende tariria makiria hau ha empowerment ino ni mitaratara riko ni njira riko tondu turakigwa andu aria marahura ciaca o mundu akiri uria araugaga agika no andu mangigwitikia ati uria uroiga ni gugakinyanira ni wega Kamau na riri ciria urona nirario voro wa metha ngauka ni mithondeke tondu ndirai na kwira nginya maundu ma kithomo giakwa na tikwa ingi ningiuka kwivurira andu kithuri no ni wega makora makimenya mundu uria marathura bana ati nie nekire degree ya economics na nigitumi urona umuthi turaria maundu ma economy Kenya na vindiria nirario voro wa empowerment nie metha riria ngathondeka kindu gitagwa strategic plan kana mivango ya miaka 5 ya guka iria ngakorwa ni ofisi na mivango eyo ikoragwa ina kindu twitaga na kithungu strategic objectives kana maundu maria ati no nginya mavingwe kavindari kau ka miaka 5 na nivo ngwirire ngurania muteti na mutongoria na nie nirenda kwaga mutongoria na murugamiriri a leader and manager tondu thiko ino mumbunge aina kigina kia milioni 100 ria vote wa mwaka koguo no nginya ukorwo kimenya kumanage mbia icio na kuonereria andu utongoria no urona riu ucio voro wa empowerment ni kuguru kumwe kwa metha area na nirenda gukwira kindu kiria ngeka metha rio ni gitumi uragua ngareta andu aria onthe metha area TMCA cia theri lakini atongoria nginya ikundi tari icio cia youth nginya cia atumia cia thuri atongoria ari miaka oa ambembe angandamia amanjani metha area
riu uvoro wa empowerment ngurani ire yakwa gakorwa evo tikwatenga njia gwika maundu kiundutho ni undu tugakorwa thondekete na document tugeta constituency strategic plan ya miaka 5 na nie ucio niguo wiro more andutaga wa kuandika strategic plans cia company na uthii wa na mbere riu akorwa ni tugauka tuthondeke thavari yetu ya miaka 5 mwaka wa mbere ntugakora tukimenya kiria tuvingitie iria ngwitaga strategic objectives mwaka wa kairi mwaka wa kathatu mwaka wa kana riu uvoro wa empowerment nikwa tugakora turoretie maundu maria magiye tariu mbeo mbithi turorie maundu maria magiye atumia aya turorie maundu maria magiye athuri aya niguo tukina vanga rugendo rwa miaka 5 ni twese varia tuririu na ni twese varia turenda kuthie tukina uria kiuria ni tukinya vau atia na tariu uvoro wa mbeo mbithi nirenda gukwira uria riu nirenda otondu wa mburi uria andu makombitikia ningienda number 1 kuma categorize kana kumavanga na ikundi ngurani kwina andu mekire mandingiri kana thomu no maina kuria maturari matie na mawira kwina o marikirie college na maina kuria maturari matie na mawira kwina o marikirie form 4 na maina kuria no matiramenya ni mathie nako wanaria marikirie class 8 no kiembugeto kenthimo tugaga gutie mwana nero mwana MVT andu acio nthe no nginya twecirio varo wao riu niguo nie varia methari nirenda gukorwa na record ya andu aya onthe ngwire opportunities imwe cionekaganaga akorwa ta kumenya andu waku maiva nuci ana wendu ngimatethia nigitumi nirenda ngorwe ni na database yao na tukorwe tariu ngoragwe ni na jobs summit kana musemanio wa mawira na opportunities cia mbeo mbithi na vau vengi kwina maundu mengi muno tariu nginya maundu ma sports uvoro wa mithako na uvoro wa talent yao ujiro ukamenya ati aya marendo na undu ucio ni ukumateithia riu nwese ni kuvitukira na atongoria yao na wana nginya nie nigitumi nirauga ugakororia nginya nyombari yaku ugakorwo tai na metha nwese ndonaga nginya bari ukagira gikombe gia cai nigitumi metha rira tariu gutwekarite na baturaraniria ngavota gwikara nthi tariu na atongoria a youth acio na aria matai nao tuvote kumavanga ikundi tuvote nginya kumonia kuvingura makampani na gwika biashara na gwikuguru kumwenda na kwira gwa nginya CDF giki gitagwa ya Constituency Development Fund nirenda ngoragwe ni na manager wa CDF metha riria gitumi ni ndui tariu nauga ni nonia imwana kuthondeka company na gyo kigina kiria gia CDF tumenyage akorwa ni wondi ngurani CDF iroragia maundu mairi ma education na security akorwa kwina kirathi kirari innovatwa tuge tariu wondi ire ya Mbeti North imwana cia Mbeti North ni twocionirie kuthondeka company ikithewa tender ya kuruta wira uria na nigitumi ningienda gukorwa na manager wakwa wa CDF varia methari niguo tumenyage kwina fair distribution kana waragania wa uria nginya tenda iria irathecana niguo mundu wa wondi fulani ndakathiecage kuruta wira wondi iria ingi ni teno tureta devolution to devolve nginya CDF niguo ndigakoragwe kwina kindu giki wigucaga andu makiuga mandu andu nginya constituency ri kwina kundu kumwe wira urarutwa na kuria kwingine kuriganira no egwa riu nangi ukavau vengi navo empowerment ya atumia tondu gweire empowerment ni kuguru kwa empowerment maita mathatu ni maundu marasa nginya ma youth no voro wa atumia naguo kwina ikundi nyingi muno cia atumia kuria maturari no amende gwikara nthi na atongoria yao na andu acio mararuta wira mwega muno Kamau na nwese atumia maikio muno no ni makorwa matai na mundu uramaikia uramekira vinya wanao ni matiravota gukinyira mwirigiriro wao nevenya taru no ngwire ni marutaga ciringi 20 ciringi 50 ciringi nginya na mwe ithano makigeria gusanga mbia vamwe mavote taru kugura nginya tuge maturia wonaga tugitumurwa video thoni kana mathiko kana oviki riu eta mutongoria twanginya wetere vindi ya gwakorwa kwina ithurano andu aya menya ciirigiriro ciao tene norona ukina mava nenda gukwira onoka mekira njeki ya anakorwa ni ciringi 10,000 20 magikinyira kirigiro kiao nevenya anao ni mavota kwirugamirira kavinda gagiuka ka ithurano nduka nindi ate kuthie ko mavirira mbia niguo makuthure in fact ni tumingwirio voroga muthango ya miaka 5 niguo tukorwe tukimenya mirigiriro yao kavinda ri ka miaka 5 magakorwa mekaria atia na the same case nginya
kwe andu tarua ya nginya thuri wanao niramerire nginya atumia mona thuri yao matika mamene nusi ni ira twiraga ukiona simba emburire ogiciria ni kanyau andu aria ni gukorwa pengine mataina kindu mwivuko na ni gitumi niraugire ni renda gukorwa ngikara nthi itogire na thuri a manyata niguo tucokie ronje mukaro makiria nondu wa mwana wa kathisi tondu muthuri nike gikingi kia micie no gakuroria na kuri ore maturari kurathie andu mekarite takwa matai na tongoria na nita mburi cie kire ari itai na murethi na in fact rito ari akwa murethi niro riratonya na wega muno tondu manya terenda murethi na nivora kora andu marambita murethi wa manyata kwaja wageta kabese mwana wa kabese mwana wa mundu murume mwana wa mundu murume ni karekereria muno bae kaire tu ne koga iruo kakioga kioyo tatiga ngwire ugakororia nginya bururi wa Kenya taroria nginya kuria ngari kuanagira barabarari nginya wana wokithituka na ngari yaku ukona magikwita magikwiraga matigire kindu ugakorua amwarwa ngina maiko ambuga nio mai mawirari na guku ma ofisire na nio mandike na kuria no roria andu aya nio ikingi cia mesie na nuri ko kamareta vamwe nuri ko gamonia ati mai na wira mangiruta wana nginya urimi andu acia kura yesi ne kithomo matai nakio amwe ni aria ngukwira marekerie form 4 no matira menya kwina kindu gitagwa ta TVET kundu mangithie magatrena na kurwa ni masonry kana maundu mama uthonde uburi wa kire wa randa makikorwa biashara opportunities iria nacio ngathondeka varia ni mavota kuma barabarare magitrenwa no menye nginya mbasare ci ku ati twanginya marive no Michael matira menya kwina maundu tamu marathi na matire mundu umeraga na mundu no uriguo hao na kudoko kuri na atongoria tiga ngwire na tikwatu we undu musero wana Jesu waugaga andu wake maraura ni kwaga umenyo na riu kiuni kio gitumi urakora nginya andu wetu aya nini maraura tondu matira menya ta riu kindu gitagwa youth fund matira menya kwina ta icio kwikira iretwa TVET na matira menya twanginya orive siye kwina ambassadors cia kureva kira icio matira menya no amandikithio nginya mawirare mengi lakini nigitumi nirauga nirenda kureta metha pando tungiaraniria tukena menya ura tungikatia tungiokiria maisha adu marajira well done Jiro all the best wewe umejipanga ndiona message cigio karukwa wige kuma kuria kwa nyuma nyata thank you kuria ebu hakimore wa gathiro aya arajira ati gutire mwana wa mburio ni mbiti ne kuga ati gutire wadana wa mugongo ni dika niguo no waga gutire mwana wa mburio na ne mbiti gutire kwiragwa gutire mwana nero mwane mviti yani gutiate mwana uria mwega gukira uria wingi kiroge yao ciothe ni ciana na ni njaga ni cia mu na no nginya twicirio voro wao gitumi ni riri tondu tarundo ngiuga ati ciana cionthe ikaga mandagitari ciana cionthe ikaga ma accountant ciana cionthe ikaga maroya kana ciana cionthe ingikaru uruta mawira ma ofisi ni gitumi wegwire ngiuga category cia onthe tondu ugakuroria taru kwina andu mai na talent kuria maturari mangi taru athakia mevira no ugakuroria taru mevira ira nginya turaroria guku mativire kuria Europe ciana icio ugakuroria nginya magathondeka mbia mbega muno koguo no amende undu tungikuria talent taru nginya cia thakia mevira na tifuti mbontheri twina nginya mevira no ingi ya volleyball twina mevira ya rugby twina mevira ya netball nginya wana ino puru na ndat itukorwe twina andu wetu turavota kumakuria kuma na kuria wa githomo gia kwandikana riu tikuga ati ura pengine utaragwata mathabu na kithungu na kithweri kuria kirathi riu ati ucio no wagwikia nja wa guta nivo mbugire gutie mwana nero mwane mbiti wanake ni wetu na no nginya tumutuge aya na ndimeraga haha kainge ngamera kothi cia wira wa moko ci mbeca muno matigaci uthie meririe tu wira wa wabici wa thutina tai ona wira wa moko kwaja tapuraba ni andu mathondekaga mbeca muno riu ri he mundu ajira ati Jiro Muriithi ni promising ni arutete wira nawe kana mwana ruta wira nake no twende kumenya wanaruta wira ku wa university do thiko ici andu ni marendwa mathurimwo muno niguo kuria manakorwo ningira andu number 1 na thomere cukuru ya Mbukore primary
na nini na tongoretie kuna rikia class 8 na uma bau na thie cukuru ye wondire ya Mbeti no thietagwa Don Bosco Boys na uma Don Bosco Boys na thie University ya Nairobi nikuna kereria ndingiri Kibaki ekire no regwa ndo ama makembeta Kibaki wa Manyata ni tondu nekire ndingiri ya president wetu Kibaki ekire na uma bau ni na thie njaki ndogo miaka ire vai na wira na rutaga company fulani neta commercial manager arafu na soka na kana ongerera mathomo neka masters in strategic planning and management bandu wa University ya Nairobi na graduate miaka 10 mithiru tekwate 2011 tekwate ye goro na ngetumingo irire wira uria niraruta na nauka kwina biashara ngoragwa na vingurite ofisi Mombasa na wana aba Nairobi ngoragwa ngiruta mawira ma transport na logistics na nginya mama mengi na kwera profession ya kwera ni train to maundu ma kuvanga maundu ma kuthie na mbere tarungi nyago ko enoro ya New TV mukenda kuthondeka strategic plan yenyu ya miaka 5 kana 10 aguka twethe mureithi nie ni consultant mureithi nigwa nanie ne mureithi ndika ngirethia Manyata wana mwe no ne mureithi guku enoro TV riu andu Manyata ne magunikete nawe ne mateithikete ne mandikite mahira ne mandikithitie muno kwina imwana nginya nie nandikithitie matereva tondu ne marori maria makuaga mirigo tari kuvira nginya na guku Uganda na Sudan na kwina imwana nandikithitie mai matereva na mwe matani boy kwina andu wengi ndethereretie tariu aya marari manginya kindu tagiki twitaga muguka magakorwa makienda mwetu tuthi twa kuvura manje kama tethereria kwina tariu andu amwe aria mataravota kuthie university kana nundu wa kithomo ngakorwa kwina onera tethereria kurithira visi na nginya kavinda kau kengi ta iturareria na bare bandu betagwa kenga vai mwana kenathiire gwika arambe yake mau ni matuko mathiru ingi tondu riu tutireka arambe matuko mama no na igua na vutio muno ni mwana kiocio tondu ngika arambe yake na rikania nani ura nekire ya kwangeli university na namwira no amende kwaga mentor wake na namuvira nginya wana university na ngari yakwa in person na wogu na kwira nginya wakiro harambe ku university wanani nene kirwa ngithi university tekwa nyumete ni ate family na ina vinya ningi kwira ni tawura kuongirwa nie ni umwe wa andu aria gutae mundu ngieciria ate no aume nthi akaga kindu haya nie ndie umete family ndongu tekwate nie na kigaia kiriku kana kiriku kuma kwi baba ni kwirutira wira na favor ya Ngai na ugu niguo nirenda nginya wanani gutethereria andu aria mai kuria nthi maukirire mamenye ate wanaonwa maume kuma nthi makaga mundu niguo haya he undu ngiguthia kugaitana kurenga hau guga nirai na kwira uvoro wa maundu maria mbikite na ku maturari ugakororia taru ondire ya kithimo kwina vandu vai karia getagwa gaka nindi vandu taru na thiete kambuge ingi tiondu ate nginya wa kuganwa muno lakini ngikora vandu vau va andu ni vandu vasemanagiwa misemanio nginya andu menda kwa kwendieria si vasemanagia na eturare yake andu wa eturare yake wanane ya polling station ni vandu manyisaga gwikeria kura lakini waroria vandu vau onthe batiakoragwa nginya wanakiorwa andu mangitetheria nenda gukwira na thondeka musemanio vau na sivu ambirire nie thondekaga misemania va andu makienda gwitethia marathie na ku masakire nginya murimi wa muondo cio wake akaugaga vai ndethereria va nuno ambuge ingi wana kaundu kamwe ta kaune kaundu mbikirite andu na bona negua makena muno ngimathondekera vandu va gwitetheria na tumaundu twingi nginya ndana guku tauni ni mbicene mutethagi ngiririo nie wana nina kwira ninendagia mitumba Embu town miaka ina vau vuva narikia secondary koguo kwina andu mbisi anao mararuta biashara ku na ni arata akwa rimwe ni maugaga pengine mai na kathina ava na varia ria mugitethania tutarata na nguga wanatongoria aria tukoragwa tukiaraniria nao ni makoragwa makienda kumenya uria pengine magutwaria maundu mao ngakorwa ngimatara ndegio ni rwageithio muno ni riri ni rwageithio muno ni mundu atagwo Peter Mureu Mwangi Peter Mureu Mwangi ni aretha gite otawe kuria Laikipia East aranjira kamogethia muthuri ucio na ni matonyitirire bio ciana cia tuvese ndegio Peter Mureu Mwangi kuma kuria Laikipia
East mundu ucio ngurajira ngugeithie ri etagwo tawe aretwo Jeff kutoka Mukango ona kwanyu ni kuri Mukango Mukango ekuo na Jeff Mukango youth president gutena mutongoria wa youth iyo aja kama ugeithia Muhesh ni majetiru gweta Muhesh na uhoro wigie youth na leadership umwire twi hamwe muno riu tutanaikiria ri kana tutanagia na break ni getha reherwo kahua kana shaire mureithi ukwenda kurithia Manyata wikia maine kiriku urathie urarugamana kiama kiriku kana wewe mwena uriku wa maundu maya moteti maciama ningienda gukwira uvoro wa kiama tenguthitha ningukwira twire no mbere ya mbari uvoro wa kiama nirenda gukwira andu wa Manyata na andu wa Embu County na andu wa bururi wa Kenya kavinda gaka ni ya ugivu tondo tugioka ithurano cia 2017 andu ne maokire manjia kwaria uvoro wa suti ati ni kiama giki ni tuthura president, governor, senator, women rep, MP na MCA kuma on the maya kiama kimwe no akavinda gaka andu ni marathomire undu munene muno na maundu maria turonire mathie na mbere Jubilee na ciama ino ciingi cia opposition kana mung'ethaniro andu maogiva mauga kavinda gaka tikwate makathura kiama makathura mundu na sera ciake na ni gitumi urona nginya wananie mbere ya mbaririria nginya uvoro wa kiama muno no nginya wari uvoro wa sera kana undu uri urenda gwikira andu wa Manyata kana vandu bari uracaria utongoria wao na ni gitumi wigwirenie na njia miario yakwa ndinanjia kwariria uvoro wa kiama mbaririria uvoro wa sera yakwa nene ya kuthondekera andu empowerment center ya constituency na nguga ni tukugia kavinda turikia kwariria uvoro wa maguru mau mengi twatigaria muno moremi na uvoro wa infrastructure na uvoro wa business community na iria social programs ngwirire tondu twariria uvoro wa kuru kuria kwa empowerment ya youth ya atumia na kiria enderi no ru nundu wa kiama twe kiama rekia Mheshimiwa Ruto giki kiretwa UDA na nie nirenda kuga ndie kiama rekiu nundu tuwa gukorwa nikuo ni tondu sera iria cievaria nicio iraambatana kana irathiecania na mibango nginyania iria ni nayo ya constituency na andu a Embu County andu a Manyata constituency ni ariu na mugambo mwe na ngua nao gakoronire mesemanio iria deputy president yakoretwo agioka Embu nie wanani ni nakoretwo ne mesemanio rio na wanani ngararia nandu lakini tutiainige na kavinda ga kwigana ga kwariria mibango eno yonthe no ni gukethia andu na tukina mera turenda gite fulani na twi mwenari ucio wa kugwatirira Mheshimiwa Ruto na nie nirona ni the best candidate kana ni uria mwagiriru makiria tondu nie ndia kwenda ni mutaaramu wa maundu ma uchumi na turario uvoro wa economic model ya bottom up kana kuma nthi gukiriria andu kuma nthi kumarete iguru riu mwena ucio niguo niri tondu nginya andu wetu vau nivo mari na wanao kienda gatia wita mundu no nginya urumiririo uri andu aku marenda no urona ndungianjia kuringiriria andu na nguge ne thina atongoria amwe mai nayo kugiria kuringiriria andu na andu ne au githiko ino riu wanatukina ugaga kiama mundu ndageciria ati akathurwa tu nundu wa kiama no nginya ukorwo wina mibango mikinyaniru iria ironekana ni gutethia uguo na kiama giki ona andu magithiaga kiama marore ona mundu arauga ati agenda ciake ne ireko sera ciake ne ireko tumuye ati aniokaga twakaya na bau vengi nengienda kuga nundu wa kiama na nguga ni tweru nginya atongoria ya kiama kia UDA kavinda gaka tukite taruka nomination nigakorwa kai na maundu makonania mwerekeo wa kiama giki na ni gitumi tutarenda ungumania kana uvoro wa kwendia tigiti kwe pengine ati mundu uria wina mbia gukira aria ndui matari turenda mundu uria wina sera iraringana na maundu maria andu wa Manyata marenda ti uvoro ati pengine taru ni tuonire maundu mu magikika 2017 ukina kora riu mutongoria uria andu marenda aimwa tigiti tondu ni kuramenyekana kiama kiu nikio popular kana nikio kirende kana area yo umenya riu magaoka makina gwira makina korwa riu ucio wave wa tigiti iyo nike wina nafasi mbega muno ya guci no riu nirenda kwira andu wa Manyata ne augi andu wa Embu County ne augi andu wa Kenya ne augi
mundu uria makathura ni uria mathikiriria mibango yake na sera ciake na kio kiama kia athurwo kiama giki atia kiama kia ndauga atiriri taru tuge murithi ni athurwo no ikuria ona ngehime ukeyumiria megotha tigiti wa kiama kia giaku kia UDA kuria Manyata kwio mara saria wanao haya muingi uge tukwenda murithi akorwo ni wewe na tigiti uyu ni kiama na kio kiuga acha tukunengera Kamau riu mageka uguo riu vau nivo maundu makathukira tondu na wandu nembisi wavota riu kuona marakara makina ugo cio mwava teke tukwenda riu ni tuva mundu wingi na ni gitumi urona nguga kavinda gaka kayava kiama kia UDA ni kireka wega nundu wa kureta nginya coordinators akuria wondi na polling stations niguo mahakikishe ni gutiga korwa na ungumania kana njira itagirire cia kuthura mundu uria ugaukiria bendera ya kiama kiu kuria maturari na no amende gucokeria ngatho nginya deputy president nundu wa kuonania utongoria ucio mwenari wa uria nominations no igure president akiaria kura Mombatha araugire we akoretwo akiruta wira eka munini wake kabinini wira ndurutagirwo iguru wa ngari ndurutagirwo kura micamani-ini ya muingi hau ate ungiuga ate ngetha tukiria cokia kiuda kimwe uria ningiuga ni atiriri nie varia niri ndingienda kwariririo voro wa mutongoria wa voro wetu uria twendete Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake deputy president oni mesi maundu mao paria pengine mavitanirie na vau ni karigati kao kumenya uria mangika atia tondu tiga ngwire ndwagiritwo taru andu ni kwigua pengine ndiragwatana nawe Kamau mundu wingi nake akinanjia kugwatanirira tondu ndwisi andu acio maundu mao mekete atia na gitumuge gucaga siasa ikirwa gutie andu murata permanent kana nthu permanent no kore andu munthe marakuonia matie vamwe na ro makora mai na ndui haya riu ndingienda gutonyerera kwanjiriria kwaririo voro wa rais na deputy wake tondu acio ni atongoria etu na no nginya tumatie no ngurani ciao nyine ngienda kumatigira mamenyo ura makaigwatana no korone we ungeigua atia ndia we no wira uratukura na wira uraruta kuria na ke munini waku areya kana wira uria uraruta no ndaraguteithia kuruta wira ucio no ese ni vangwirire kiria ya utongoria nguga rais ndatwarithagia bururi ae wenga aina andu aria mamutethagiriria gutwarithia bururi riu ndingiuga nie nginya ati ningikiria Uhuru Kara kana deputy wake Kara magiriritwe mbere ya maundu mathuka makorwe pengine maye karunthi makamenya nindu ikirareta thina either ni kiamari kana thirikari ri mageka atia makegusana haya reke tuikirie twacokereria ni ngukuria horo wa maguru macio mangi urakenda gwetariria andu akuria kwanyu Manyata twina Leonard Muriithi Njiru na wakuma kuria Manyata county ya Embu ukunywa gatunjiru nenywa kahua haya reherwo kahua turacokereria ri thank you muno githina mbere na kwirora Inoro TV kwina andu marakumenya maranjira ngugeithie Makena Njoki wa uko mbere tunafanya na yeye hapa na mundu gwitonere Njeru na ketukoro nake guko the marauga geithia Muriithi wa Manyata na ketheka Jabo makutano arauga atiriri maundu manyu magathukana thutha wa nominations hihi uguo muraria kana uguo murona guikaire no gucenjie nominations cia ciama ciekwo etago Jabo makutano tutikumucokeria ni tondu wa matha reke tuthi hari maguru macio mangi Muriithia namo thank you Kamau kuguru kwa mbere kwa metha ire yakwa ya Constituency Empowerment Center iraritio voro wa urimi na tukiario voro wa urimi turaririo voro wa urimi wa kawa urimi wa manjani urimi wa ngandamia urimi wa ndigo no urimi wa tugi urithia wa ng'ombe cieria urithia wa mburi urithia wa ngurwe na nguku no ningienda kwaria muno nundu wa matha voro wa kawa na tariu manjani na ndigo na ng'ombe cieria mbuge urimi nie nirenda gwika maundu mathatu nita mutongoria wa eneo mbunge ya Manyata niguo tugacirithia urimi turenda gwika number 1
tugwithie mbei ya indo iria itumagirwa urimire farm inputs either ni ta fertilizer kana ta indo iria cia ndawa cia kuvuvira kana mbeu iria iratumirwa urimire niguo uvote ku increase productivity kana kuongerera umithio wa urimi. Kiu ni kindu kia mbere. Undu wa kairi urimire kugururi kuu ningienda gukorwa tukiongerera value kana thogora ya indo iria turaruta kuria migundari yetu. Na undu wa kathatu na ava nivo nirenda gugakorwa ni na bindi muno kana ngekirira vinya muno mbunge turete kindu kiria kiretwa guaranteed minimum returns on farming. Ati thirikari ihakikishere murimi ati narima kawa gakwa narima manjani makwa narima ndigo ciakwa nakorwa ni na kilo 1,000 niramenya wa kilo ngakorwa ngithondeka mbia fulani. Maundu macio timo marari thiini wa BBI kana mari thiini wa BBI? Apana. Minimum kiria ovoro wa guaranteed nie whether BBI ri kana iko nie iyo wanateo interest yakwa kana vata wakwa ni murimi agie haki yake. Haya kiuria tukigenerere o hanini tureke tuthi tukiaragia muriithi urimi githe ndure moko-ini ma governor mumbunge gukira hanaguo tiga ngwire twire mumbunge ara represent kana ararugamirira andu wake kuria National Assembly na gutie watho ati ugakorwa tu uravutia county na ukorwa ta kuvutia pengine kuma kuria national government. Nie nirenda gukorwa ni thirikari ile ya national unaona na riwe varia thirikari ile ya national no nginyo thondeke mawatho maria maravutia bururi guonthe tondo manjani kawa gatie Embu county nderi kana Manyata constituency nderi no ugakororia bururi wa Kenya niguo ngwirire wanatue uchumi wetu ni maundu ma agriculture na maundu mau mathatu tungienda tugwatane na mbunge aria magakorwa mai na mesiria kana turavota kugwatanira tugwithie mbei ya indo iria iravuthirwa urimire farm inputs iria ngwirire tondo ngo ni ku increase productivity ndikwirira andu wetu ni avutu na ni arakaru riu no nginya tumenye andu wetu ni magia iria atia no nginya biashara ari ukienda kuthondeka faida wikaga maundu mairi either wongerere wendia wa indo ciaku kana ugwithie matumiri na nigitumira auga number 1 tugwithie matumiri ma indo iria arimi maratumira kuria migundari undu wa kairi tuongerere value tariu no ngove muvano wa kindu ta ndigo andu nyine ngienda andu matue kwendia ndigo itige kwendwa na migogo uguo ciendagwa ningienda makoro magiciendia pengine na kilo na gukoro kwina bandu varia irocerwa na no ngwire tukiario voro wa kuandi value voro cio wingi wa kairi tariu no ngwire ndwisi kana nwisi mikona ya ndigo no ethondeke njuiri iria urona mikona ni banana stock mukonore baria ndigo ikuragira murambo ni no thondeke njuiri ni aya njuiri ino urona iri tumaratumira no andu maina kuria maturari matiramenya utongore urugamite migundari yao vau nivo turauga kiria teo no tuongerere value ikina maretera mbia wana nginya mithiguiti no ethondekwe kuma ni mithiguiti ya ndigo ni na kwena yara thondekwa nginya na kuria tamena ya wondi ya Kithemo kwena andu metagwa Kithegi banana growers no thio kona maundu maria marekwa ku no tondo utongoria ndwe na connection nao magakorwa andu aria mbindi cia witire katia na wana nginya ndigo cio mene no cio voro wa ino crips igoragwa nginya supermarket ile no tuthondeke crips cia ndigo no ari no ndu wa gukorwa pengine andu matakumenya kiria kirathie na mbere kuria maturari ugikorwa utongoria kana atongoria matiravota gukiriria andu ana kuria aya tuthi kuge ndari ni rauma vau vore mire tondo nirenda kuvekirira vinya urimire wa kawa na manjani taru manjani ovoro wa bonus kwina uria taru CS wa agriculture ukire na kuria andu metikanirie uria bonus yekarevwa no ya ukakurevwa igikorwa enthi uria metikanirie na nivo niraugire nie na thurwo ni mumbunge no nginyanga petition uria ugakorwa minister wa agriculture tumere bonus ya remia kawa especially ya wondi ya ngenda na ruguru ngandori no nginya na nginya bururi wa Kenya marivwe bonus kuringana na uria twikiri atia no makiria muno uvorosi wa kathatu ngwirio wa kwagirithia urimi guaranteed minimum returns tondo nienda gukwira no mbitikirie ndagika igire thirikari umuthi maguta mao ka Kenya ni mavotaga
kusetera nginya mbei ya andu aria marendia maguta fainda yao ya andu aria marendia maguta tondu maguta makinyaga Mombasa mai ciringi 50 kana around 60 bau no twathie kuria Pamburi maragurwo wega na ria 30 nginya maguta mata maria maratumika na kuria maturari gitumi ni ndui ushuru uria thirikari iretia indore ino cia fuel products na undu wa kairi fainda iria irathondekwa ni andu aria marendia maguta no gakurorie no tureta Energy and Petroleum Regulatory Authority niyo yukaga igiseta wholesale na retail price ya mbei icio na magikorwa ni asetu nginya fainda iria mundu wa maguta agekatia nkiuria ngi nauria agakorwa ni turaseta fainda ya mundu uria urendia maguta kwa tutangiseta fainda ya murimi niki na nirevo nirairire nginya andu wetu akorwa mbunge ya Kenya National Assembly ndikariririo voro wa murimi uria kagia fainda yake aina guarantee niraugiria nakorwa nikio wakikwanga kivanda mbunge kana kianjani kiu kana mukandamia ucio na arafu mvutie tu vanini uvoro wa ngandamia ugu andu maragurirwa kuria takwa cie ntharu cia mburi tungienda ngandamia wanacio igurike na mbei iria yagirite niguo andu wetu matige kuthina ugioka uvoro ri wa kawa nembisi andu aria mararugamirira nginya iganda cia kawa kwina andu amwe na nembisi ni atongoria mangivota kurunga andu aria mararugamira iganda cia kawa nginya cia manjani tarungwire na ku mena ya ruguru we factory etagwa ya Mweria factory teyo kwina mbia cia urire miaka ina vuvuva mamilioni mambia na wananginya omuthi itiana rumirirwa ivote gucokererirwa andu adiko aremia a kawa maundu mamwe ta mau matiagiritwo ni gukura makithie na mbere niguo akorwa kwina mundu uratumira kiria mbia nae ni gitumi kuguru kuria ngwire kwa ngirigasa atongoria acio iganda cia manjani iganda cia kawa tukuru ni turamenya mathina maria marathi na mbere kuria nake mumbunge wa wagikate haya rugoria ri ni kurikia turarikia nundu wa matha maundu macio njiro mureithi uratariria ni maundu mega muno na bururi uyu ni ukuretwo na atongoria othe acio rangwetera ni tukoretwo na abunge etiguo ni tukoretwo nginya na MCAs no ni miaka irorete miaka 10 ya devolution maundu mau magite kuhinga niki ni kuga ka tuthura andu mahana atia magite kurwo mekitwo niki tondu tari wanjira he kundu kumwe kwikitwo undu kwanyu na kuria kungi gutiekitwo undu tagweta u ni ngiuga gutiria niki undu umwe ni gutura kira twitaga na kithungu political will kana wendi wa andu wa siasa na nivo wiguire ngiuga ni wega andu ku vanga maundu mao na andu aria marerewa ni thina ciao na kiembu tugaga andu tariu kuinda ndigo ngua no ese ndigo cia rindu oria itune vaga andu marinde ndigo ciao na andu aria maramenya mathina mao niguo cia tune va mukaria vamwe andu wa siasa maundu marare mane gwikika tondu matireciria andu aria mai na kuria ndwire aria mai kuria ndi na ni gitumi ni raugire nie mivango yakwa na nembise kwina andu wengi nginya nao maracaria itina magakorwa maembunge magakorwa magiciriria mivango ya gukiriria maisha mandu aria mai kuria thi na nivo ngwirire andu mathondeke ngurani ya mundu wa siasa na mutongoria no nginya korwe mivango yake igigusika mandu aria mai kuria ndwi na nivo regua ngiaria nginya voro wa mbei ya maguta ndungikorwo raroria andu aria itonga millionaires na nduraroria voro wa mundu uria mutheni wi kuria thi koguo ningikwira ni voro wa irio tureta political interest no riu ri mwananchi angimenya ate ni mutongoria ni muteti na sera ciake na njirera mivango yake vana ni thank you ndukirikirerie biu riu mundu gitwo mureithi nigetha ugicoka kuria manyata he kuguru twatigia ukamvanda gikaigire no gwete kana tugakuria hindi wengi no angene muno korwa no mbite thindingi no anguga undu uria ningienda tu kuvutia muno ni ngwetire maguru monthe no amende kuvutia vanini tu kuria kwa empowerment mbere tariu muno ikundi cia atumia mamenya magakorwa maina mundu uria ukavota kumenya ikundi cia wiro ria iraruta uria tukamaukiriria kuguru kuria mbugire gwa social programs andu are maina kuria mariganire amwe ni mararitaya kuma vorithi kuma kwi warimu kuma gwi civil service andu are bugire ngiugo voro wa village managers andu acio ni mende kumenya uvoro wao methariria including andu are bugire ngiuga single mothers single fathers ciana cia ngoriai atumia andigwa athuri andigwa onthe ndwire methariria na makiria atongoria nginya na wa kanitha ngirikireria woguo wegua ngiaria kuguru guku kwingi na kwa infrastructure tondu niguo tutanaririria kwe uria gwetwe kwina
thina munene muno tabarabara imwe koragwa ya ipu ya kuma Vetabua kuthie Kithimo kumirira ina kuma Kithimo kuthia Kivwe na kuma avau Vetabua kumirira ya Carolina ugikinya Kivwe na vau nivo nginya provincial headquarter ya Vorithiere nginya na bishop wetu iyo ni residence yake na barabara yo yature vana uguo miaka yonde na wana mwena ucio wingi wa ruguru vai na barabara yumete na vau mwena wa education kuthie na vau gwikuruka va mundu witagwa Kathuri wa Njumbiri kuringa mwena uria wa Kigumo vai ndarasa ya thondekirwe vau no no amende bathonde kwenjera vau ya kuringa niguo andu matigage kuthiuruka ya Kianjokoma na mwena ucio wingi wa Karurere barabara imwe ta icio itiagiritwo ne gukorwa igikara kavinda karacogu na riria wiguire ngiugo voro wa MCA na MP gukorwa mai methari kwina barabara iria cie under county government na kwina barabara iria cie under national government no korete kwina mbara irakorwa ikirwa rimwe ni MCA na MP uya kiuga ni nie thondekire no uria wingi kiuga ni nie thondekire riu iria ni njira ya kureta wegusano niguo mundu arute wira wake gutae na mbara no gukorwa kwina wegusano nguga maguru makwa monthe ni navutia na bare wambira uria ningienda kwira muthikiriria kana mundu uria uraturoria TV na muno youth no umiaririe na muno youth ningienda kumera matigate hope mamenye kwina mutongoria umirite na ukuvota kuruta wira wao kuria Manyata ndingirigwa ni kumera mamve kura wa mundu uraroria umete Manyata constituency nwane mwire muno amve kura ngorwe ni mutongoria wao tondu agakorwo aina sauti methariria no voro ria matindaga makiuga ni mathurire mutongoria na ndonekanaga tugavotaga gucemania na atongoria ao methariria na tukathie na kuria maturari tukavota kuvingia merigirira mao wa mwisho he mundu etagwo Ngotho arauga ino ni personal advice yake kuriwe na ndukamucokeria Ngotho thiwe cirio ndu uyu woka hindi ngi ugatwira aranjira nigetha ukona guarantee yako cindari na we ehutie mogwati ma nomination ri wicirie uhoro wa kiama kiama kina guarantee ya gukaingira nakio ndukamucokerie thie wicirie woka hindi ngi mureithire wacokia kiu woka hindi ngi ningiuga atiriri tukirikia andu acio maturoria TV ri kuma mwena wa Manyata mamenye mai na njamba etigiri ngai mamenye mai na njamba ina mesiria na ina mivango miega yao na ni mavoya na wenyivia na mamve nafasi na nembise no atucenjie maisha metu kuria nthi mathura mutongoria matikathure mwana siasa woguo mbugira mwambiririo ri na ngai amarathime na mamvoere favor ya ngai tondu nirenda gukwira kwina andu matesi nginyangano ciingi ivesa na gwacia Bible ati nginya mundu uria utai kindu kana mundu uria nginya utesikene nwage mutongoria na nie ningirigitherania na mwana kiora wetagwa Ndaundi muveso wa Njesi uria utesikene no Njesi no athiere akinauga aurua kana ndai na mwanake wengi ungithurwa mutongoria erwa arete ndakasi yake tondu ambite kureta aria maina macoka na aria mesikene agika atia akimera kwina omwe waina kuria agika atia riu Manyata wao uria warithagia nike murithi uyu na ni mavoya na wenyivia mambe nafasi watoguo Ndaundi atuirwe muthamaki wanania mamvatithie mwaka muku mambite mumbunge wao wa Manyata thank you muno Leonard Mureithi Njiro kuma kuria Manyata ebu no tuthiete o muthenya wiragwo niki ni ikereka niguo thank you muno Njoroge wa Githĩnjioka mwena Dr. Engineer Simon Gatuhi na economist mututhomithie horo wa record keeping cia biashara na angekinya heki ya uteti no kiurio tondu sasa ni kuchapa siasa baada ya kazi ni siasa ni yejetagwo Kamau Akang'ethe na ndoire meheme